Ero gwara. Yes. No, it's good. It's good. Hado hakira kilomita 8. Thie nake. Yes. Enda nae. Muchokeri mukire no ya Mombatha. Ino itagwo kiria kuma haria Macako. No kirai kuma hu Macako. Yako mutwara kuraihu. Macako. Haria junction ya kuingira Machakos. Ukai nake utuko. Ndemo murekagwo ni rori yo. Ukauma bara bio. Ukaima bara. Ukaigua kwenda kiu niki ngiaturaga. Kiona ndienda horo wa thabari cia. Thabari cio tuko ndiendete. Ewa no ori kuragia. Yes. Akwenda ni kuraihu. Akora handu rona urathie kilomita. Hendo ni kiremberi. Wana uka ukoma makuyu. Ui. Wana uka ukoma makuyu. Safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon. Nina nigetwo Katatuke Homoka. Mbae. Anu kukoya ngoma tikutulia maru. Ate kauga ate we saitani ni gwendete. Asa ate we undathi we saitani. Ko participate thino wa his evil deeds. I'm telling you. Yes. Yeah. As is it. Yes. Yeah, na ngioka ni he kaundu ndeciria. Na ndona gwi kundu kuingi tuhitagia. Ngioka. Tondu gwiciria handu hothe hakiria distance ya kilomita tuge ta 80. You are supposed to go with your wife. The new discovery. Yes. Tondu ita kilomita ntakuma nginya Naivasha. Yes, ni ta Naivasha. Ta Naivasha. It's good to go with your wife. Don't Tiga ke akona Naivasha ura gukora ihu. Mugakira ni. Akona ura gukora ihu. Nigetha ngimwira ndurainuka ri. Outright. Akamenya. Ndagitinda agikuria ciuria. No munegenanagia na your wife. We kundu na guku gwetagwo ena kana gwetagwo atia? Ena. Kuria Embu na ku mbere. Kana wina kuria mbere kundu gwetagwo Chogoria. Yes. Your wife ndareigua Chogoria niku. Na ni kuraura. Areciria ni haha Alex. Areciria atiriri ni haha kiria ni mbere yake no. Riu kiria kumwira ati uria gwikora ihu kundu kuu ri. Na kwenda ati kwenda brand nene. Na kwenda brand nene ri. Na ni bara itoi. Yes. Akarigwa atiri, what are you talking about? Yes. Haha Chogoria ni ha. Niguo arakuria. Chogoria ni ha. Na ndio wamwira ndi kindu ni thake na mbure ni nene muno. Na tote kwata gwikatia gukinya mukambaniriria hau for nothing. Yes. Ukubangite. Yes. Mwabatie barabara ino yakira ina kibi ino ya Kimende ina kibi wega. Mwambe munyitirwo ni kibi haha Soko Mjinga na ndio takirathira no ngecia ni miti na kuria thiini irario ungiona gigithira nderuo ni mundu ungiatirira ungiona kibi gigithira bare yo ri kamera kuria thiini ri ni kuria miti utire kindu kitigarite bwana ucio no anyita so mutware one kindu gitagwo kibi kiu. You are getting it? Yes. Ona kibi kiu ri ndwike mbata gugu mugakinya nakio nginya kuria Magumu mukoya njiro ya Magumu ta murathie engineer mwinake igitwara kiona nigetha wona wathie na kou atumia namba nene thuri angwiraga makuirire barabara ici ri moragitwo ni tondu atumia matire na knowledge yo ya kumenya barabara uria cihana na nekwambia ukwakiuzi na maundu. You are getting it? Yes. You be accused. Taru nyina ngaria gikondo icogoria ni kuri. You can imagine. Yes. Do icogoria ni ku. Ucoke omwere riu ri. Ndiona ngihota gwika atia? Ngihota gucoka. Ike ngoka rucio. Na githe rukioi riu. Ukubangite. Ni waku. Oha. Nwana kou. Ni wana kou. Mwabangite muthire mukonana. Ona toko nduma nondu. Ikimenya ati kana ona ni uthoni uguthia. Kana mathiko. Mathani maria mangi to tuthiaga nawe ri. Urandigire niki? No, they are supposed to see these challenges. Yes. Sie mabarabara. You see, tarukuma, let's take for example.
nona kuma Karau guthie Naikuru njira yo thitiwe twikaragiria nginya kuria Ndunduri na kou uguo thitiwe umirira la net ni ndu njira yo by the way kata ngiendaga itherũ nginya ithioro cio cia Njametu barabara nĩ njega no ithioro utamiũĩ arabu nĩ ũgũikũrũka mũtitũ arabu mũngĩthiĩ nake mũthiĩ mũkĩaragia ũkamwĩra ithioro ici no ciũrage mũndũ kwanja ũtukũ ingo mũrathiĩ mũthenya ũmũingĩrĩria mũrathiĩ Karau mũkaingĩrĩra girigiri wona handũ ng'ombe ĩngĩtuĩka atĩ nĩwe ĩragerire hau rĩ ĩ ng'ombe ĩtuĩke nĩwe ĩragerire hau ũkamwĩra na hau ndona tarĩ ngari ĩrĩingĩrĩire hau ũcio ndangĩkorwo mũtigaru nĩkĩo ona rĩmwe itakwenda gũthiĩ ũtukũ Iko tumire kĩbĩbĩri tũkĩgera bara yo ũtukũ ĩyo barabara ndĩendaga itherũ ũtamĩũĩ haitakagi mchezo hiyo barabara sio mchezo bwana ihana ingĩ ikoragwo na gũkũ Mũrang'a ta igĩrĩra haha kĩrĩa uigirira haha mai na wathie mathioya ithondeka nikuo Kĩmiti wa Mũrĩu ageraga wambataga ukambata no wacuthie kuria kĩanda twathiĩte na nyina wa Mbũrũ akĩnjũria mũndũ akĩgwa kuria rĩ na ithe twagĩtiganirwo nake ngĩmwĩra nĩkĩonaga ndiendaga gũthiĩ ũtukũ tondũ rĩu ũgĩthiĩ kĩrĩa-inĩ ũigĩrĩra kwa maĩ ona kana ũigĩrĩire posta ciarĩ oĩrĩa ũngĩgera posta nĩkana yahingũrwo ndatigĩte ĩhinge oĩrĩa ũngĩgera nĩ ithioro icio ũthiaga ũkonaga gathioro nginya mũthenya wĩthi video nĩ ũraigua atĩ ngari ona nĩ ũkũhanyũkĩte gathioro kau ũrĩa waka negotiate na nĩ mũthenya na hatirĩ ngari ĩngĩ mwacemania nayo na mũcokaga mũkambata ũguo ndũĩ ndũramenya ũkĩambata na ũkamwĩraga rĩu kũringana ndũĩ nĩ wega kũmwarĩria ũkamwĩraga kũringana na ũrĩa ndĩraigua twambatĩte rĩ ndĩreciria twĩ kĩndũ 3000 meters above sea level ukamwira tuiganaine oguo na Mount Elgon twe level ya Mount Elgon Wekire-inĩ ugacoka wathi ukarugama aria ukamuonia ukauma ngari ugathiĩ kahora ukamuonia haha ngari ukaigua igatirĩrĩ ĩno rĩu haha mũngĩhĩtia rĩu haha mũndũ mũngĩhĩtia hanini haha na haha mũtingĩgĩrwo na thigari rĩgĩtindania na wĩra wanyu nĩkĩo itathiaga ũtukũ na nĩkĩo ona niĩ ũhoro wa thabarĩ cio cia nduma ndiendete nĩakorwo mũkĩrĩa-inĩ mũthire kĩrĩa-inĩ na nĩ mwarĩkia function 6 kana 7 ukamwira niĩ kaĩ ndiĩ kũra niĩ harĩa twarũgama agakũria gũtirĩ njĩra ĩngĩ ũkamwĩra njĩra nayo gũtikoragwo ĩngĩ tikoragwo njĩra ĩngĩ mũkoya nyũmba harĩa silent lodge athiĩ gũkoria rumu ya Kĩbakĩ nĩ ĩrĩkũ ũthaya ndũrakĩmũya ũhoro ũkĩmũtwarĩte tua nĩguo kwenda tondũ pressure ĩno rĩ he pressure nyingĩ mũno yũkaga ona arũme amwe makaremwo nĩ kwĩra akao atĩ ndikũhota gwĩka atĩa ndikũhota gũka tondũ ũrenda kũmatha thayũ wena mũndũ ũyũ agathumburana na bara akonjera bara kana agakuĩra bara akĩgiana na bara rĩu kĩimagine barabara ĩyo ĩtuĩke noyo ũragera ĩyo tũkwaragia ũhoro wa ĩyo ya Karau na gũtuĩke nĩ kũraura nĩ kũraura ndũmĩũĩ na nĩ kũraura ta mbura ĩrĩa ĩraura thikũ ici ũtarona mbere na ndĩrĩ na tũnyamũ tũrĩa tũmarkings tũrĩa twa bara ndĩrĩ markings cia bara ũrũgaga bambu tarĩ bunda ĩkuĩte ndũĩ bunda itiũĩ kĩrĩa bambu bunda itiũĩ bambu itekũhorera bambu eroga bambu egatiga mwene erogwara no it's good handũ hakĩra kilomita 80 thiĩ nake enda naye mũcokeri mũkĩre ĩno ya Mombatha ĩno ĩtagwo kĩrĩa kuma harĩa Macako ona ũkĩrai kuma hau Macako yakũmũtwara kũraihu Macako harĩa junction ya kũingĩra Machakos ũkai nake ũtukũ ndũĩ mũmũrĩkagwo nĩ rori ũũ ũkauma bara biũ ũkaima bara ũkaigua kwenda kĩu nĩkĩ ngĩatũraga kĩona ndiendaga ũhoro wa thabarĩ cia ũtukũ ndiendete ona no ũrĩ kũragia akwĩra nĩ kũraihu handũ ũrona ũrathiĩ kilomita hĩndĩ ĩyo nĩ Kĩrĩmbĩri wena ũka gũkoma Makũyũ
Wala wakakoma makuyu. Wala wakutonya ukurigania na keria. Eza wata thukuru ucio. Oyo the teachers. Mulanga teachers. Eri. We handu hau. Yes. Mundu gwenda ugakuona hau. Ukamwira turathio kundu gwetagwo ri. Kiremeri neko. Ukamwira riu nuona njira ungira njira ya ithanga. Njira ya ithanga. Uthiaga ugathie nuona Kitui. Kitui. Leu Kitui County. Wonaga kwagirwo ni guku. Kwagirwo ni guku. Haria riu turathie. Haria ndirathie riu. Hau Kiremeri. Kiremeri. Atakwe Kiremeri riko. Yes. Na riu kuno uri coka. Ndio ndirona. Ndukaringererio tuko ko mutikuma tene. Yes. Ndukaume utuko. Aingira haria kiria. Ukaingira haria makuyu 11. Ya hwaini. Yes. Ukamwira hindi maruta njohi. Ya marigo-ini. Guko ndarari mala igere. Ai makuyu. Kiremeri. Kiremeri badi. Kiremeri keriga nditie na Kitui. No ni sense. Ya makuyu akeno. Wena batiri wa robatirio. Nemete murakera. Akoria. Ela no thiaga na ruga muno. Nemete murakera. No, ni mandu aria mukwirire bara ni undu wa thabari icio cio tukuri. Kana ukaigua mundu akiuga ati nie kamutiro kau ndacemanirie nako ni undu wa pressure. Njukite na pressure. Ni ndondo kilomita 8. Mugathie nake rita rimwe. Thie nake. Na ukamwira reke tumenye thabari ino ni kilomita cigana. Agure gutari turakinya Naivasha. Kana Naivasha ti haha we. Twi haraihu. Haraihu. Muthie tapio na hindo no amenya mwathie ku. Mwathie Nyahururu. Mwakinya ndoi ruti icio. Mwakinya haria hakuhi na Orokara uri. Karunga. Karunga mwe Karunga ri. Ukamwira nona riu guku. Guku ni gwitagwo Naivasha. Eno riu ni Naivasha eno. Mekawera njiguaga na gukumaria iria ini. Ukamwira kona guku theirie. Na guku theirie kuo mekaweri. Tonyagira njira yo. Oiga ndina Naivasha gukore kuo. Kwa ndina Naivasha. Ngwiraga ndingihota gukura Naivasha thaa icio ni undu wa malori na ndumo barabara. Nona gacira kau urage gaceke. Kwanja haria kiria. Na tumarimarima. Nona handu toingirira gataraca kaigana uu. Riu ta imagine mucemanitie na lori hau itari bureki nyina wa mburu. Unjira hau ndungitigara ma. Hakwa mundu ni akwenda menyere ona mithiro yo tukutimbiaga. Tondu riu no gukiinuka turi. Bata ndui wega uko wega ukire mundu mbere. No wakiona haria Naivasha iri. Kambuni ya ukinyaga thuki ona gatonye mekujuraga katea ndakena ni thengio muno muthuri ucio akihurukia uhoro muthuri ucio ni ahurukia uhoro na egikiuga andu acio ni matwendete kiria ao makiumitwo ri no kiria ona ithuĩ tũreume mbia no kiria ona ithuĩ tũtarĩ ahe mbeca mbeca nĩ magĩte magĩcoka magĩkorwo barabara ciao reke tuge atĩ tizeke na wagweta ngũri kona nĩ nguonete mitambo-inĩ ũmũthĩ kũndũ cihandĩtwo marigũ ngũri ko ĩyo barabara nĩ mekũhanda kũringana na ũrĩa ndona na nĩ tũgeithie MP wao mũrata wakwa wĩtagwo Kĩaraho acarimbike sana na neke represent wega nĩ ũcio gũtũmĩte nĩ atĩ andũ no maragĩtia kura na tena miaka ingine matiramaka maretia kura metie ugamwena miaka iri na nĩ maũndũ marĩa mangĩcenjia gatagatĩ-inĩ ka mĩaka ĩrĩ
No kore gotere ni wega we. Kuria mbere ti gukoroka. Aza. No cenjia meciria ma andu aingi na marugame nawe oro uguo umacenjetie. Ndakira kugeithie muno muviri witagwo wikorora kaburi witagwo Leo Star. Yes. Ucio no ukoragwo rugamirire uria kindu kiragitwo ugiteri mwana ucio when it comes to such functions. Yes. And he has done a wonderful job. Tondu mundu kirira walkie-talkie. Yo nege kiro gya guthima gicagi. Edi. Atari thako. Na macicio maria ndona macio ma mucembe. One macio maria mucembe na kanyamu. Maria makoragwo na microphone. Macio. Oya mundu ucio sawa. Agirugame agituika ni ona kirugamo giake. Ona kirugamo giake ti ati no ni mundu ati ungira nyina ngarire Kenya bedire no. Ni kwira nyina ngarire ke tuthii. Kana kwira oi yo kuragwo. Ko ni kwira nyina ngarire ke tuthii. Ndageithika muno. Ni to jam here and there. Yes. And oguo riu no akimenya barabara mutiri mundu ugiukaga na yake. Na ni ngugicuthagia ngiro kana ni ngukiona haria wakirumba aragwita na ndege. Ni kuria kwao. Ni ngucuthagia. Ngirore. Ndu hauti haria ura haria kiria kibibiri. Itiria icio. Ni iria icio. Ni ngora na ndoria mundu. He mundu turuta wira nake urokite guku na ndege. Na maujira ndagiteti wake rumba. Na we niguo giikire guku na matakaya. Mwanake ucio coka njira atiriri. Anjuria ati no gujigua uhoro wake na karaiku nima. Amwira atia. Ndamwira nima. Anjira atiriri mwanake ucio. Basi mbeca iria karaiku arathukumire Mombasa itikiriho. Mwanake ucio ni arona kuraihu. Ona ndironete oguo. Ndondage gwikombora kuthii ku. Ndewa mundu gwitwo karaiku ni rainaga ni watamu. Ndaiguite akanisani. Ndaiguite akiuga akianirira ni guthii watamu. Bas. Riu kemenye mwanake na kuria kibibiri-ri. He mwanake ukirite akona. Akamwikira mathabu akamberia kuria akagugu nginya ndege gukombora. Ithaa rimwe. Ni mbeca cigana. Anjirire njira atiriri. Ai kiria karaiku arathukumire Mombasa gitingikorwo kiho. Tondu no nginya korwo ni muthuri ukirite. Akiuga ithuru nari ndaihurira ndaiga atiri twanga cia kuma Friday. Tondu ona weka mathabu maku. Ndona no anga cia kuma Friday. Ndu Friday karaiku akiri kirori ni kuria Githurai. Ndona no koneketitwo. Na Saturday arikia kuina akirwo. Reke enjoy icio aricio ni gukunengera. Gicagi na ndege na twa Mombasa gicagi na ndege. Muritu cio gutunira mwanake ucio witu okorwo riu anake akuku marona. Nona no ero mundu yawe utu nake guku. Uyu ri. Ora thirite atanjitie. Ndiwona maundu ta macio ri. Okay. Ele mwanake wake goko arenda gutwarwo uguo. Agikorwo muthiru atanjitie. Ndakiro kugeithia muno ni andu acio. Ndageithika muno. Na igongona riekwega by the way ni kanitha wa Idi. Igongona ithaka muno makiria. Na muthuri ucio kurikithagia bishofu mwene. Daniel Kivoi. Ni David Kivoi. Na ni atutwarithia na hunjia wega. Nauga kure iguru ri yape ngumenyithie ri. Nauga kure iguru. Aiga kure iguru. Mena neno. Iri muthuri. Miena nere. Hatire kage ha gatagati. Gataiga miena ndeigana. Iri. Auga he mwana worio. Wa ng'ondu. Mwana wa matho. Wa mburi. Mburi kuigua acikuria tiri mandiko magithomwo. Mwathani twakuonete ku. Niguo mburi ikuragia. Nwanyita. Cierwo atiriri mburi. Inyuĩ rũmĩrĩrai ũrĩa mwatungataga. Mũikũrũke Jehanamu. Mũkahe hamwe na ngoma na araika ake. Niguo njiguire. Ngoma na araika ake. Icio nĩ mburi. Ng'ondu rĩ. Ciakĩrwo ũkai. Ũthamaki-inĩ wa kĩ? Wa Ngai. Wa igũrũ. Riu no anga hakiri na middle ground. Asa. There is no middle ground. Yes. Is either you are a sheep or you are a goat. You are a goat. Na nitokiwe mitugo ya mburi. Yes. Aya, asante sana. Ni mitambo-ini ya Kamemeka kama Girige Thomas.
wa mundu wakua riu andikite wiru ni twarikirie yes Wednesday twarikirie riu ni tuoka Wednesday ngi twarie uhoro wa mundu riu nake wakua o toria namba nene ira expect gakua itandikite wiru ale ogatiga ri kiria uka expect wa matigira ale ogituikana ogituikana kiria gako kimenya nikio wa matigira Wangiri we mwega re mwega muno Simon eni na ngakihoka nikuretwo na kiumia kiega ni kiega biyo yes Ngai no agiturathimite agituhe mihumu niguo na agatwe nginya na mbura mbura ni nyingi biyo irio nacio ngicituikania migunda-ini ri ni njira kata ndi mutuikania wa migunda ri ni ukuona zinanawiri ni cikarite wega no kona no tugie na kimera mbura eno ngithi ugwe thiete ngithi ugwe especially ugwe raura utuko then muthenya gukara exactly kona mimera nayo gatengero ihenya niguo yes na karibu sana asante sana thiini wa mitambo ya kameme kau ka muingi oya kanya gaka nigetha ugeithie muthikiriria uteme o hanini no chanio kidogo nigetha riu tucoke mwena uria ningi tucoke hariwe okay karibu sana asante sana muthikiriria kameme ndakugeithio hari uri okuria guothe uri ngukaribisha muthenya wa umuthi thiini wa githomo kio umuthi turambiriria topic njeru na ni ndaugite last week umuthi turambiriria ndeto cia andu aria makuaga mategaite yes kana matari na will na koguo no nyende riu andu mathikiririe tondu haha toguo auga niguo andu othe ikero ciothe mundu muthomu no tari muthomu aingi magwaga yes either ni kwaga kumenya ange ni muhuthia yes ange no kuga ni ngamiandika rucio no ngamiandika rucio rucio gikinyaga kora ni ahurukire niguo agagithie na njira eno etari na mibango niguo ni wega riri ni wega utitirithie haria hakwandika wiru na wire muingi ati wiru ndiandikagwo ni tondu ati wina kindu ingi ati ungikigaya ni waigire ukiuga wega no andike wiru uwe tu uri ugathiko no uge mwire wako mukawiko mukandiru nago particularly no thi uri hekwa wakiri no thi uri hekwa wakiri na uigirwo wiru uyo nigetha muthenya uri ugakua ri wiru ikarutwo ciana ciaku cietereire guthomwo kira wacitigera ri ciigue tu no mwiri uria ku dispose no oguo tu guo yes guo cia blue na irima ritigana ritikana korwo ri matikana huthia irima marikurugio no kone biti 10 na angĩ ũkaigua rĩu marauga na matikanenjerwo irima rĩrĩa kawaida magathikwo marũngie na angĩ akũingĩrio na gũkũ mũhunguru-inĩ nĩ ũndũ cia mũthemba ũcio so rĩu maũndũ macio mũndũ no akĩarie ndeto cia wiru-inĩ na nĩ twakiugire rĩu na njĩra ndaihu wiru maũndũ marĩa ngĩgĩkava na ũrĩa gĩkaga na nĩ twaugire wiru ĩboraga under category twĩtaga ya testacy kana ya testate succession na iyo ni hau niho twakiugire thiini wa will wina wiyathi wa kuheana indo ciaku uria ungienda kuuga uria ungienda nikio twaugire ni wishes na ni twakiaririe ndeto icio na no hari kaundu ingienda kugweta mbere ya tuingirite thiini wa intestacy nigetha andu matige kurora ndeto cia will na njira ingi ni hari mundu uranjiraga ena will na ni marenda kumirutithia wira no ni twaugire will yambagiriria kuruta wira mundu akua wahuruka mundu ari muoyo document yeretwo will ni karatathi utakaria kangi na ndire na force ya watho na gutire mundu ungigaya kana ungigia na interest kumana na will kinyagia mwandiki ahuruke koguo mbere ya mundu akuite will yo ndingiambiriria kuruta wira na koguo will yaragia from the date of death before death will is just useless ni ta document yo ingio yothe ndingiguteithia ona ungikorwo wina indo ihana atia ona ngikorwo iretwo mbeca ciothe iria ciina kaunti-inĩ nĩ ciaku ũgũkua na ng'aragu ũrĩa wiru-inĩ kinyagia hĩndĩ ĩrĩa mwene agakua nĩrĩo wiru ĩkambĩrĩria kũruta wĩra na koguo nĩ twarire na njĩra nene ndeto cia will na nĩ twarire ũhoro wa iheo na tũkĩona kinya ũrĩa ciabĩirire na hau nĩho twarĩkĩrĩirie last week na muthenya wa muthi unginjitikiria na mbere ya thiete ni hari mundu kunjirite ndimugeithie ntwageithika tegwa Kang'ethe kuma wa Ngigĩ na ni hari mundu ungi witagwo Ospat ari Limuru Ospat araheire mukana aranjira riu oha mucibi na wĩnyite ni tondu riu haha niho riu andu othe metereire niho mburi etereire muri haha niho urikuuri ni tondu andu othe na succession nyingi na no nyende kuga ngucanio iria nyingĩ cirĩ igoti-inĩ ti andũ mena will na arĩa mena will nĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno gĩcunjĩ kĩnene nĩ kĩa andũ arĩa makuĩte matarĩ na will na nĩ tũkona itũmi icio nĩ irĩkũ
And again no thi ukore judgment nyingi iria controversial cieketwo thiini wa magoti ne iria ciumanite na andu aria makuite matari na will tondu ni ukoraga tore tugite emotions ni ikoragwo cie nyingi na uririkane kinya magoti majaji aria mari kou no athuri na atumia maumete o meci no andu na angikorwo jaji riu ni urakiona umete muci na ni atunyirwo kagunda neguo muru wa nyina kogo riu agithie haria mundu othe mutunyani ni ari muroraga na ritho ri tunyani ona wathokiugaga o yes no gugikora riu haria kihetwo kamweke ga gwiko kuringana uria gukienda kana woni wake discretion gugikora riu discretion yaku ni uyukuraihiriria kuringana na riu biases maundu maria twitaga biases na koguo ni ukoraga ni matua maingi matuagwo ni igoti ugakora jaji umarauga tondu wa muonere wake ungiarauga ndeto ici tondu wa muonere wake ni kuri aria twitaga feminist andu aria makoragwo metikitie ndeto cia atumia na ki ni kuri angi makoragwo riu mwena wa wanaume makiga riu wanaume ni ikarire muno koguo riu ni ugikoraga decision ciake ni igikoragwo cire inclined kurora mwena umwe na ni kuri angi makoragwo mari conservative na ni kuri angi aria twitaga positivist maugaga the law is as it is agikorwo watho ikiretwo go na gaturumo waruta gaturumo ucio tu watho no watuika kindu watho no mwako korwo na gaturumo very good koguo agithie uge haria muthuri mundu ucio ndungimwira ndeto cia mutimia neguo so riu ndeto cia magai kana ndeto cia intestacy iria tukwariria kumania na umuthi ni ndeto ikoragwo ciina ngucanio nyingi na ciina maundu maingi na ni tukuona itumi imwe iria itumaga maundu maya makorwo makigucania githemba thank you antuko tugicokereria okahinda kanini tu nigetha tukorwo tukirika thiini wa ndeto ino na njira igwete no akiri weka uria riu mitambo-ini iria twitaga ya Facebook thiini wa Kameme Official riu wikou the ngima nginya mundu wikuria gwitagwo Russia anakuona na kungi ndaigire kuretwo Uzbekistan muraje kuno gwitagwo uru ati Uzbekistan gweji andu akoni makiri oka haya riu ni tukiingire uhoro wa riri wa intestacy yes intestacy mundu haha ni mundu netha indo ciake miaka ni yakinya ena family ena mutumia ringi na ciana na mundu ucio anake anini maigaga amenyuria yes niguo maiga amenyuria ukigwa kiberwa amenyuria niguo ni mwe kwa mwe ni muthiu niguo thie riu so riu gakora riu mundu tocio ni athie na tondu gikuo kierirwo gitire mundu menyaga riria kiroka ri ugagikora mundu ucio ni agietha ni iga ikumbi na thiini wa Bible hari mundu ekire oguo akiuga agietha akihuria makumbi niguo o hindi riu era ngoro horera igire kwa egwaka nginya makumbi mangi manene uri indo wikenere niguo nake mwene moyo akiugira so riu mundu tocio tegaite indo icio atiga makumbi macio ri cikundirwo nacio na njira iriku na ikororwo na njira iriku iyo niyo twitaga njira ya intestacy togire testacy mundu ni atige bangite watiga wabanga maundu maku na wa express wishes ciaku no riu haha wahofanirio ni gikuo ri kana no athio gwacemania na mutino utakubangite ri ugeto kandika wiru rucio ri wathio umuthi ri indo ciaku icio urethete ri ciguthi kana cikugayanio na njira iriku na koguo intestacy na njira huthu ni hindi iria mundu ahurukite kana akuite atari na will mundu akuite atabangite uria indo ciake ikugaywo na ni hari maundu kadhaa mangihanika nigetha mundu akue atebangite undu wa mbere ni ucio tugite na tugacokera muno mundu ni akua atandikite will koguo indo ciake cithiaga thiini wa kindu twitaga intestacy undu wa keri ni ati ni wandika will na will wiho no yathi igoti-ini will ino yatuika invalidated koguo ni eherio titori na will will yatuika invalidated indo icio cigayanagio na njira ya intestacy ni hari njira ingi ingituma indo ithie under intestacy nayo ni njira iria twaugire ni wandika will no ni yaga gugukenia wa revoke na wa revoke wakua utamerivivite ni twarire ndeto cia revival ya will agikorwo no revoke na ni wakua utameriukitie then indo ciaku cithiaga under intestacy
Koguo nĩ njĩra nyingĩ cingĩtũma mũndũ akorwo atebangĩte no ciothe cithirũrũkĩirie kĩndũ twĩtaga kwaga will. Either nĩ will ũtarĩ, either nĩ will wandĩkire ĩkĩaga ĩgĩtuĩka invalidated, kana nĩ will wandĩkire ũgĩcoka ũkĩmĩrevoke na ndwamĩrevivire. Now thĩinĩ wa intestacy, mawatho ma intestacy nĩmo maugaga no ũkũgaya indo ciaku. Ririkana hĩndĩ ĩrĩa ya test hena mawatho ma metũmetaga rules of intestacy. Na macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora. Nĩ tondũ ririkana thĩinĩ wa will twaugire mwandĩki wa will nĩwe ugaga indo ciake cikũgaywo atĩa. Very true. No waku ũtarĩ na will, rĩu ũtigaga rĩu mawatho maya ma intestacy ma decide no ũkũgaya indo ciaku. Ndũrĩ na control. Koguo ndũngiga indo ikũgaywo atĩa ũtarĩ na will. Na angĩkorwo mũndũ atigĩte andĩka karatathi ta arĩa mandĩkaga karatathi makauga indo ciakwa igaywo, no document ĩyo ndĩqualifyĩte gũtuĩka will. Indo ciaku citingĩgaywo kũringana na document ĩyo. Nĩguo cigũthiĩ under intestacy. Now intestacy rules nĩ ikoragwo cirĩ a bit strict, kana no ikorwo cikĩoneka ta irĩ unfair. Nĩ tondũ watho ugĩte mawatho ma intestacy mateithagia andũ arĩa mũrĩ related nao na njĩra ya gĩthakame. Tigagia rĩu njĩra ya mũtimia. Tiga mũtimia andũ aya angĩ othe makũgaya no mũhaka mũkorwo mwĩtanĩtio nao na njĩra ya thakame. Relationship by blood. Koguo andũ arĩa angĩ othe marĩ nja ya thakame yaku rĩu makĩgaya rĩu gũkĩhana harĩa Jesu erire mũndũ atĩ nĩ raithi ngamĩra kũingĩra irima rĩa cindano gũkĩra gĩtonga kona thamaki wa igũrũ. Koguo angĩkorwo mũtiĩtanĩtio na mũkui na njĩra ya thakame rĩu gũkĩhana o gĩtonga kĩu ucio rĩu andĩkĩirwo good luck. Ucio rĩtiga good luck. Ucio etaga miracle. Na nĩ tũgũkĩona miracle ici ikĩhanĩkaga atĩa. Tondũ toguo tũga nĩ kũrĩ rules cia intestacy. Kĩndũ gĩothe nĩ mawatho ma intestacy marauga atĩa. Nĩ woka nĩ wauga niĩ ndĩ mwana. Nĩguo. Watho ũrauga atĩ ũhoro ũkoniĩ ciana. Nĩ wauga wĩ mũtimia. Watho ũrauga atĩ ũhoro ũkoniĩ atumia. Na nĩ woka nĩ wauga ndirĩ mwana na ndirĩ mũtimia. De mami wa mũkui. Mawatho marauga atĩ ũhoro ũkoniĩ wa aciari na ariũ na arĩ a nyina a mũkui. O ũndũ nĩ ũrĩ na watho waguo. Mũndũ ũngĩ nĩ ũkauga rĩu niĩ tũtiahikanĩtie no nĩ twagĩte mwana although nĩ ahikanĩtie kũrĩa. Watho wa intestacy nĩ addressete issue ya ciana icio iciaragwo nja ya kĩhiko. Cia nja wa ngiri. Gũtirĩ na kũu kĩhuti-inĩ. Koguo mawatho ma intestacy gũtirĩ ũndũ mata-addressete. Na angĩkorwo harĩ ũndũ ta-addressetwo then rĩu magoti nĩ makoragwo mahetwo kĩndũ kĩrĩa twĩtaga discretion. Ũkarora circumstances ũkona mũndũ ũyũ tũkũmũfix ha thĩinĩ wa mawatho maya ma intestacy. Intestacy no ikorwo ĩrĩ complete kana no ikorwo ĩrĩ partial. Complete nĩ kuga mũndũ ũyũ ndatigĩte will at all. Partial nĩ kuga no ũkorwo nĩ watigĩte will no thĩinĩ wa will ĩyo nĩ harĩ indo ita-addressire. Ririkana hĩndĩ ĩrĩa twaragia ũhoro wa will nĩ twaugire nĩ ikoragwo na capacity ya ku-address maũndũ marĩa mangiumĩrĩra. But in case ndĩ-addressete indo iria ciothe citarĩ will-inĩ indo icio cithiaga under intestacy. Koguo rĩu gwakinya nĩ ndeto cia mĩgaĩre indo iria cirĩ thĩinĩ wa will cikũgaywo kũringana na will. Iria irĩ nja ya will cigũka cithiĩ thĩinĩ wa intestacy. Koguo in that case tukuga that is partial intestacy. Nĩ tondũ mwena ũmwe wĩ na will mwena ũmwe ndũrĩ na will. Na nĩ ngugĩte intestacy ĩteithagia kana benefitaga andũ arĩa mũrĩ na blood relationship. Tigagia rĩu either mũthuri kana mũtimia. Tondũ rĩu mũtimia na mũthuri mũtigĩtanĩtio na thakame. Mwĩtanĩtie na njĩra ya kĩhiko. Koguo rĩu tiga njĩra ya spouses any other person ũrenda ku benefit. No mũhaka mũkorwo either mwĩtanĩtio na njĩra ya thakame kana fall under exemptions iria tũkuona thĩinĩ wa mawatho maya ma intestacy. Thĩinĩ wa intestacy mawatho ma intestacy matibenefitaga andũ matahikanĩtie. Andũ aya maugaga come we try. Andũ aya maugaga tuko pamoja no tũikaraga ũmwe arĩ gĩthũrai ũcio ũngĩ arĩ kĩno no mũrauga mũrĩ hamwe.
Angĩkorwo mũtihikanĩtie kwa wĩna will. Waku ũtarĩ na will, mũndũ ũcio no ngĩkorwo ũramwendete atĩa, ndangĩ benefit under intestacy. Ngira break out ũrania atĩrĩrĩ. Tondũ ndĩrece ndiũka nĩ ũrorete no ndĩraigua tarĩ ho ũrorete. Ũria, nĩ ndona facial expression. Ngwendaga kũũria ũhoro wa njui ya nja. Nĩyo ngwendaga kũũria. Nĩtũgũkinya hau. Ona ĩra classify o ha mũndũ ũyũ mũtahikanĩtie. Nĩtũgũkinya hau. Nĩtũkuona issue yao inyitagwo kana ĩroragwo na mũrorere ũrĩkũ. Nĩ wega ũthikĩrĩrie mũthuri. Ndakunda tũmaĩ. Nĩ wega ũthikĩrĩrie. Maũndũ maya nĩ gũkora makoraga arũme. Tikũbanga. No nyende kũ emphasize hau atĩ under intestacy mũndũ aku atarĩ na will. Angĩkorwo mũtirahikanĩtie kana mũretanaga sweet kana mũretanaga ũrĩa mũgwĩtania, ũthaka ũcio kana ũcama ũcio ndũngĩtũma ũgae indo under intestacy. Tabakie. Andũ itarahota ku understand. Na njugaga ndathererwo rĩ. Ona mũthikĩrĩria nĩ atheragĩrwo. Haroka atĩ hena indo iragaywo. Na ndũkĩhikanĩtie. Now, take an example. Ndukũ ici nĩ ũrathiĩ ũgakora mũndũ ena kawĩra gake, either nĩ mũthuri kana nĩ mwanake kana nĩ mũirĩtu. Ena ngari ciake, ena tũmĩgũnda, ena tũfloti agũrĩte. Yes. But now, harĩ na mũirĩtu mena ũrata. No matirĩ marahikania. Yes. Maybe ona tokorwo marĩ kĩndũ kĩrĩa twĩtaga courtship. Yes. Na nĩ marabanga kinya ũhiki. No nĩ akua mbere ya mahikanĩtie. Indo icio nĩ tũkuona idiragwo na ciatia tondũ mũndũ ũcio akua atarĩ na mũtimia na atarĩ na mwana. Na atarĩ na wĩru. Na atarĩ na wĩru. Koguo mũirĩtu ũyũ arendaga kũhikia. Ndanakorwo amũhikia. Mararĩ wendo-inĩ no ndararĩ mũtimia. Nĩguo. Tiga rĩu makorirwo mena mwana na nĩ tũkuona angĩkorwo mena mwana gũkũndirwo atĩa situation ĩyo. Nĩguo. No angĩkorwo akua matirarĩ na mwana nĩ hĩndĩ marabangaga. Na most likely nĩ andũ a kanitha arĩa maugaga nginyagia nĩguo. So in that situation mũirĩtu ũcio kana mwanake ũcio to mũhaka korwo nĩ mũirĩtu. Yes. Tondũ na mũirĩtu no aku arĩ na indo. Mwanake ũyũ ndangĩthiĩ kuga tũrarĩ ũrata. Ũrata ndũrecognizĩtwo. Kĩndũ kĩrĩa kĩrarecognizwo nĩ andũ mahikanĩtie na blood. Unmarried partners matingĩ benefit under intestacy. Angĩkorwo mũtitanĩtio na thakame rĩu hau nĩ hakĩrĩ na gũkĩgiginyana kũrĩa gũkĩgiginyanagwo nĩgetha wĩgwatĩre kĩndũ kwa ngamĩra. To andũ matahikanĩtie. Parents in law, andũ arĩa twĩtaga mother in law, father in law, sister in law, acio nao mahana gĩtonga kĩrĩa. Under intestacy andũ acio matingĩ benefit. Matingĩga mwanake ũrĩa ararĩ wa mũirĩtu witũ kana mũirĩtu ũrĩa ararĩ wa mwanake witũ. Koguo nĩ tũ in-laws nĩmo maretwo parents in-laws. Matingĩ benefit under intestacy. Angĩkorwo nĩ kwenda kũhe mother in-law kana father in-law kĩndũ andĩka wĩro kana ũmũhetane wĩ muoyo. No wakua ũtegaĩte andũ acio no ngĩkorwo ũramendete atĩa matingĩgaya under intestacy unless nĩ makũfall under exemption iria tũkuona na nĩ tũgũkinya hau atĩ andũ aya tũrauga mũtitanĩtio na thakame rĩ mũtihikanĩtie rĩ ti ciana ciaku rĩ mangĩkũgaya na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ harĩ kanya gaceke ona angĩkorwo nĩ gacindano kau mangĩingĩrĩra na makinyĩre indo ciaku. But the principal rule nĩ atĩ unmarried spouses kana unmarried partners tũtige kũmeta spouses. Unmarried partners na parent in law matingĩ benefit under intestacy. Now nĩguo agĩtuĩka rĩu ũkĩrĩ mwanake ndũrĩ na mũthoguo ndũrĩ na maitũguo ndũrĩ na aria nyũkwa ndũrĩ na andũ mwĩtanĩtio na thakame kana mũkui nĩ akua atarĩ na will na ndarĩ na mũndũ marĩ na relation ciake under blood kana through blood. Indo icio rĩ cigũthiĩ atĩa? Watho ugĩte angĩkorwo hatirĩ mũndũ ũgũkũgaya kũringana na mawatho ma intestacy indo icio ithiaga gwĩ thirikari. Angĩkorwo gũtirĩ mũndũ wa gũkũgaya atĩ nĩ kwarorwo gũtirĩ mũndũ mwĩtanĩtio nake gĩthakame
thirikai indo icio niyo icokagirira nikio koraga riu at the end of the day kinya we mwenyewe wi wa thirikai. True. Indo iria we nacio eventually ni cia thirikai. True. Koguo angikorwo gutire mundu wa gukugaya kuringana na mawatho maya indo iria gwi thirikai angikorwo ndurenda ithie gwi thirikai andika will nigetha uhe kanitha uhe ngurubu uhe andu aria angi uhe neighbor will nitikiretie wike maundu macio no athie utari na will then mundu ungi no kudetermine no ria determine ni mawatho maya tureta rules of intestacy na so far ni uraigwa they are a bit strict. True. Now mundu ungi o wothe ungiuka gwitia kindu na ti mutimia na ti muthuri na ti mwana ni hari njira angetia no njira eno ni kindu twitaga no athie auge a provider kindu twitaga reasonable provision. Reasonable provision ni kuga ni ndirari tutiretanite na mundu ucio no hindi ria arari muoyo ri ni arandihagira school fees tutietanitio no ni andeithagia ari muoyo. So in that case ni ugu qualify ta kindu twitaga dependent. Nduri beneficiary tondu mutietanitio but you are depending on that person. Na ni tondu ni arakurihagira ri it's only fair kinya akua igoti ri make a provision ya gutigirira undu ria aragwikagira ni urathie na mbere. Angikorwo ni ciana irarihagirwo school fees ciana icio no cire igoti ni ciuge tutietanitio na mundu ucio no ni araturihagira school fees ni araturihagira nyumba na koguo ni turenda igoti rirute kiwango fulani kia indo ciake nigetha ciuke cirekererie wira uria arutaga. That is one route mundu angeingirira mundu ungi utari thiini wa group iri ya thakame kana mo spouses dependent. Riu okay uge I was depending on this person. Now dirikana tukiambiriria introduction ya Magai na nikienda ugire githomo giki githiaga ni to ria wambagire guthoma 1+1 ukamenya ni 2 ukigamba guthi gukinya algebra no wambire kumenya 1+1 githomo kiria twambiriirie nakio gia kuga hari maundu matatu maria mundu angigwatira indo ataguthie through will kana ataguthie through intestate. Na tukiga kindu kia mbere ni joint property na gia kale tukiga ni nomination na gia gatatu tukiga ni kindu tugira ni donatio mutis causa. Tukiga maundu macio matatu ndungimahe kana indo icio indo waciheana through those three ways ndungiciheana na will na indo icio citingigaywo under intestacy. Na koguo mawatho ma intestacy mati applyaga indo cire joint ni tondu indo icio ti cia mukui niguo nicio ria wa survive citi applyaga under nomination. Nomination ni tugire ni ndeto cia SACCOs cooperative haria unominatete mundu indo icio ndungicoka uthie mugithitanga gikuo tondu agikometaga succession guthitanga gikuo mugithie guthitanga gikuo ndungikira indo iria cianeanitwo thiini wa cooperative kana thiini wa SACCO. Undu wa gatatu ni indo iria mundu aheanire in anticipation of death. Indo icio nacio citingi apply kana mawatho ma intestacy rules mati applyaga ni tondu macio ni specific na ni maadressete undu ucio. Another point ada intestacy ni ati haha mawatho maya ma applyaga both monogamous na polygamous marriages. Kana wena mutimia omwe kana wena atumia ingi mawatho maya ni ma applyaga. Koguo ni kuga ada intestacy watho ni recognizeaga kihiko kia mutimia makiria yomwe. Thiini wa mawatho maitu ma Kenya gutire kihiko kia mutimia wa thuri makiria yomwe. No watho no etikiritie no uhikie mutimia makiria yomwe. Na koguo kana wakwa wena mutimia omwe kana wakwa wena atumia ingi mawatho ma intestacy ni ma providete each situation. Kana wena mutimia omwe ni tukuona kana wena atumia eri polygamy ni tukuona ni mawatho mariku ma applyaga na indo icio cigayanagio na njira iriku. Nao mugaire wa indo uringanaga kana wakwa wena mutimia omwe kana wakwa wena atumia eri makiria ya omwe. Koguo angikorwo wena mutimia omwe watho ni ugaga indo ciaku ikugayo atia
Agikorwo ina makiria ya mutimia omwe, then nĩ kũrĩ mawatho tofauti marĩa ma-apply kũrĩ andũ arĩa mena atumia aingĩ. Anyito hau nĩgetha rĩrĩ tũgĩcoka wambe ũtwĩre atĩrĩrĩ ũragweta mutumia kai hatarĩ ciana. Nĩ wega ũgĩtherie nginya hau. Thank you very much. Asante sana. Ane mitambo-inĩ ya Kamemeke Ukama mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Nina nĩngetwo Kata tũkĩhomoka. Na twĩna wakiri gĩcũkĩ wa nyingĩ gũkũ. Asante na waiga atĩ ti therũ mawatho marĩa meho ma intestacy nĩ ma-addressĩte kĩhiko either kĩ monogamous kana kĩ polygamous. So na tukĩaria ndeto cia kĩhiko kana nĩ monogamous kana nĩ polygamous. Watho wega waguo nĩ atĩ nĩ ũkoragwo anticipated all situations. Tigari maũndũ marĩa marahanĩka ndukũ ici nĩ maũndũ merũ mũno kinya kũrĩ watho. But watho nĩ wageretie kũrora nĩ maũndũ marĩkũ mangĩhanĩka kana thĩinĩ wa intestacy nĩ situation irĩkũ cingiumĩra. Now no ũkore andũ nĩ mahikania. Okay, reke twambĩrĩrie haha. Mũndũ nĩ akua atahikĩte kana atahikanĩtie. Yes. Watho nĩ warĩtie ũhoro wa mũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ category ĩngĩ ya mũndũ nĩ ahikanĩtie no nĩ akua atiga either spouse kana atiga gũtarĩ spouse na kwĩna mwana. Now nĩ harĩ maũndũ merĩ. No atige a spouse wĩna mwana kana a spouse ũtarĩ na mwana. Watho ũyũ nĩ wa-addressete both situations na nĩ tũkuona angĩkorwo watigwo ũtarĩ na mwana rĩ magai magayagwo atĩa. Angĩkorwo mũndũ mũthuri akua atiga mũtimia na mwana rĩ indo igayanagia atĩa. Angĩkorwo nĩ wakua watiga mwana rĩ hatarĩ a spouse rĩ indo icio igayagwo atĩa. Ndwego tarĩrie hau. Nĩ tũgũkinya hau. Watiga kũndũ kũmwe nĩ gũgũthũka. Teka atĩrĩ tatarĩrie atĩrĩrĩ. Ũrĩa we wakua watiga mwana hatarĩ spouse. People need to understand this. Now no ũkorwo either warĩ na mũtimia. Yes. Agĩkĩhurũka mbere yaku na arĩ na kana. Nawe wacoka wakua. Koguo wakua watiga mwana atarĩ na nyina. Kana wakua watiga mwana atarĩ na ithe. Koguo mwana ũyũ atigwo family ĩyo arĩ wika. Thank you. Indo ciake cikũgaywo atĩa. Na then again mwana ũyũ either nĩ ũmwe kana nĩ makĩria ya ũmwe. Angĩkorwo nĩ ũmwe rĩ watho nĩ ugĩte indo cikũgaywo atĩa. Angĩkorwo nĩ makĩria ya ũmwe rĩ watho no ugĩte indo icio cikũgaywo atĩa. Koguo every situation maũndũ maya mothe ũragweta kana ũroria nĩ tũkũma-address shortly. Na ona angĩkorwo ti ũmũthĩ successive irathire tũgũkorwo nacio. Maya nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Na nĩ ngugĩte kũringana kana ũhikĩtie mũtimia ũmwe kana ũhikĩtie makĩria ya mũtimia ũmwe status ĩrĩa ũrĩ nĩyo ĩkuga indo ciaku cikũgaywo na mũgaĩre ũrĩkũ. Angĩkorwo mũtimia nĩ ũmwe rĩu then nĩ ũmwe wĩna mwana ũmwe ũtarĩ na mwana then mũgaĩre nĩ tofauti. Wĩna mũtimia makĩria ya ũmwe rĩu hau nĩho twambagĩrĩria kwaria ndeto cia nyũmba. Wĩna nyũmba cigana then mĩgaĩre ya indo thĩinĩ wa nyũmba ici rĩ kana thĩinĩ wa group ici rĩ kana atumia aya rĩ mũgaĩre nĩ ũrĩkũ. Mũhikĩrĩria waku kana atumia arĩa wĩ nao nĩguo ũkuga indo ciaku cikũgaywo atĩa na nĩguo ũkuga nĩ mawatho marĩkũ ma intestacy ma gũtũthĩka ma kũruta wĩra. Yes. Njoke harĩa twagwetete kĩambĩrĩria-inĩ. Watho ũrĩa tũrahũthĩra nĩ watho ũrĩa twaugire Law of Succession Act ũrĩa wambĩrĩirie kũruta wĩra 1st July 1981. Yes. Na no nyende muthikĩrĩria anyite hau. Date ĩno rĩu thaa ici na it's very important. Na nĩ tũkuona nĩkĩ. 1st July 1981. Kũringana na mũthenya ũrĩa mũndũ akua atarĩ na will. Yes. Date ĩyo nĩyo ekuga nĩ watho ũrĩkũ ũkũrũmĩrĩrĩka. Na nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ. Watho ũcio ugĩte mũndũ wothe wakuire before 1st July 1981 watho wa intestacy ũrĩa ũraruta wĩra nĩ watho twetaga wa African Customary Law. Na nego thutha-inĩ nĩtũkuona importance yayo. But kuma 1st July 1981 mawatho ma customary law matirutaga wĩra thĩinĩ wa magai tiga
haria tukuona exemption iria watho heanite koguo thaici watho uria rutaga wira ni Law of Succession Act ya 1981 no angikorwo mundu akuite May 1981 yes then watho uria kuruta wira ni tofauti maita maingi ni uthiaga igoti-ini ugakora mundu akuire 1980 no wathi igoti rikaga kunote ati mundu uyu akuire mbere ya watho wa succession uria turahuthira wambiriirie kuruta wira ugakora maita maingi igoti rirahuthira watho uria turahuthira thaici no mundu ucio akuire under a different regime yes na koguo watho uria warutaga hindi iyo niguo wagiriirwo ni kuhuthirwo ugagikora kesi ni atuo ugakora andu riu marathie appeal jaji ni ahitirie ni kuhuthira watho uria utari guo koguo muthenya wa mundu gukua still ni determinaga ni watho uriku kuruta wira koguo andu aria maugaga mundu akuire 1970 ugakimenya watho ni tofauti aria makuire 1990 makamenya watho ni tofauti watho wa intestacy ndurutaga wira haria mundu ari na will ona angikorwo will uyo ni unfair na njira iriku thio gachallenge unfairness ya will uyo but so long as will uyo ti invalidated ti revoked will uyo ni ekurutithio wira na ndungira igoti rithia under intestacy tondu ni uraigua will iria ti fair kuriwe yes koguo unfairness ya will ti gitumi gia gutuma muthie intestacy mawatho ma intestacy matikuruta wira no nitwari horo wa indo na nituga indo iria ci apply ga thiini wa intestacy yes but ni kuri indo kana ni kuri category ya indo watho ugite ati ona ungikuo tari na will indo icio citingigayo under intestacy na citingigayo under will tondu itire thiini wa will cikugayo under what indo ici cifolaga under kindu twitaga exemption thiini wa section 32 watho ugite migunda yothe ya kurimwo na andu manyite wega migunda yothe ya kurimwo mimera yothe kana livestock kana nyamu iria cikoragwo kuri andu aria makoragwo ati muturire wao ni andu aria twitaga pastoralist kana muturire wao ni wa ureithia ni andu akureithia kuma kundu kumwe guthie kundu kungi na grupu icio minister ni ahetwo watho kana hinya wa ku gazette ni grupu iriku kana ni area iriku mawatho ma intestacy matangiruta wira so thiini wa Law of Succession ni hari areas cilistatwo ati icio na mundu aku atari na will indo ciake citikugayo under intestacy ni tondu muturire wao ni tofauti na miturire ya andu aria angi so area number 1 ni area ta Narok mundu we Narok ni categorized ya kuria mawatho ma intestacy matangiruta wira kundu kungi ni Kajiado ni kuri Lamu Marsabit Tana River kana area icio ingi ciothe iria andu marutaga mawira ma pastoralism mundu akua mawatho maria marutaga wira ni ma custom kana mitugo na unduire wa andu acio nao ni ndagweta maundu macio yes no nyende kuga nduko ici ni uguthie kundu ta Kajiado yambiriirie haha Ngong'u no wathie Ngong'u ni ugukora andu ni matinangirie bloti migunda ni yagarurirwo Ngong'u andu matira andu ti pastoralist true actually wathie wethe mathai mararĩithia Ngong'u ni ukumethanga muno ruri na gikume kutiga kwanirira so ni ukumetha muno so riu mawatho ni mathiete magicenjagia koguo ni wega mundu akarora area eno ri ni listed ta area iria iri exempted mbere ya muthiete kugucania thiini wa magoti koguo mawatho maria marutaga wira ku ni mawatho ma custom na before no juri atire tutanathie muno ni uragweta horo wa riu ura gugicenjetie especially riu area ta turaria imwe cia Kajiado no gweta kundu na Narok no ni urathi gakora ati kundu kou riu aikari aria me kou ti acio on top of that migunda ugurega ni arenga acenjirio mukurumirira area
kana hihi hena any justification ya kuga aca o tiguo tungithie no nginya turore riu maundu makorora ati uria kwari tiguo riu kuri riu andu matiraikara magithiaga wekaga atiriri area ici iri statewo cikiretwo thiini wa Kenya Gazette kana gatheti ya thirikari na koguo ni wega uka confirm kana ni kuri na gatheti ingi ya thirikari irutitwo yeheretie area imwe thiini wa category iria. Okay. For example, tariu ni gukora area icio tariu Kajiado tene gutiari magwando ni kurithia marithagia. No riu wathi gukinya Kisairia ni na ko isinya ni urakora riu kinya Kajiado town. Andu riu ne blot ni itinangitio. Ugakora migunda yo ni ekiro kindu gitagwo conversion. Todo migunda ya kou yari area twetaga community land. Yes. No riu wa mawatho ma migunda riu yo ni area ingi. Mawatho ma migunda ni maugite community land igi convert watia into private land. Todo yauma community land yoke private land then ni yauma category ini iria. Koguo indo icio mwene uri ogurite riu iri private land. Then mulorero kana mugaire wa indo ciake then uguthia under intestacy. No angikorwo bado iri community land the convert itwo then uguthia rore gatheti iria ni eheretie migunda eno thiini wa category ici. Na koguo matho maria makuruta wira ni mawatho ma custom. No nyende kuheana kindu kiria getagwo caution disclaimer. Customary law kana mawatho na mamikarire na unduire wa andu matirutaga wira thiini wa magai unless ma fall under this exemption. Constitution ito ya Kenya yugete customary law ni watho wa Kenya na no wa apply so long as ndurathie mugaro na gatiba, ndurathie mugaro na maundu maria metikiritwo maria twitaga good morals. Yes. So agikorwo unduire wanyu urauga airetu matiagerirwo ni kugaya na gatiba irauga gutire muiretu na mwanake na watho wa succession wa 1981 urauga gutire discrimination ya male or female, married or unmarried, then custom yo de kuruta wira ni tondu ni mugaru na gatiba. So that's the disclaimer. Thank you. Yes. Kata hai wakirito na cio ndagika no nini muno tutigaritie na ndagika ta inyoguo nigetha tukorwo tukiaria maundu maya. Wakiri wina maundu uragweta na magatukania muno agatwina kata ni urakiuga kwima kana kwina exemptions. Icio tukwaragia horo wacio. Exemptions. Yes. Ne cia custom nacio no akiuga ati angikorwo itirathie mugaru wa gatiba kana maundu maria customs cianyu irakiaririria na uria cingiendekithia angikorwo ndu cio ndurathie mugaru na gatiba na kingi na matirathie mugaru na accepted morals kana mitugo iria itikirikite ni community na ndiragethie mugaru na justice. Tugaga it's not repugnant to justice. So ndirathi mugaru na kihoto riu gakirora kihoto niki niguo agiko mitugo yo ni iratwarana na gatiba na ni iratwarana maundu macio then no apply. No agikorwo irathie mugaru na maundu macio then mitugo na miikarire yo kana icio tureta matho macio tureta customary law matigwetikirio ni gatiba gukorwo makiruta wira. I can give an example. Tari wahota gukora area icio ndagweta heana example na Kajiado tondu ni ekuhiriiria haha. Ugakora riu for example mitugo riu ta yaku kana custom ciaku shugaga muthuri akua maybe for example athuri ni mamaikaraga thi makamua indo ikugayania atia. Ugakora either airetu matigayagirwo indo igayagirwo anake then mitugo yo yathie igoti ni riregaga mugaire ucio ni tondu number 1 urathie mugaru wa gatiba discrimination. Number 2 ni rathie mugaru na watho wa succession tondu watho wa succession ugite gutire discrimination ya a male or a female, married or unmarried. Ugakora riu airetu aria mahikite matiragairwo indo koguo watho ucio ni ukwaga kuruta wira ni tondu ni urathie mugaru na gatiba na mawatho ma Kenya. No angikorwo mitugo yo ni yauga gutire na muthutukanio wa muiretu kana mwanake then mitugo yo ni kurumirirwo ni tondu ni iratwarana na watho uria uraruta wira. Koguo angikorwo properties iria ciatigwo itire thiini wa area icio twagweta kana
listato thĩinĩ wa ngathĩti ya thirikari atĩ mawatho ma intestors matiko apply then mawatho ma intestors nĩ makũ apply kũrĩ indo ici ingĩ ciothe na mathaa nĩ mathiru no nyende kũgweta point ĩmwe kana igĩrĩ kuma next week tukaria kĩndũ gĩa rights cia a surviving spouse nĩ tũraria ũhoro wa spouse ũyũ watigwo rĩ arĩ right irĩkũ na no nyende kũ make two statement andũ matigwo magĩciria ũhoro wacio na statement number 1 nĩ atĩ a divorced spouse has no right in intestors a divorced spouse kana mũndũ kana mũthuri kana mũtimia matiganĩte thĩinĩ wa divorce mũndũ ũcio ndangĩgaya under intestors that's point number 1 ingĩenda andũ mecirie nĩgetha tukambĩrĩria hau a separated spouse ni entitled under intestors food for thought a divorced spouse ti entitled a separated spouse ni entitled how niho tukambĩrĩria next week Wala kuogera hajui on has separated also food for thought yokira wametika tukamekinyerera thank you bwana asante sana bwana wakiri na niĩ nĩ njũĩ atĩ ndeto ĩno nĩ njega na nĩ gũtũthomithia maũndũ maingĩ ona mũno makĩria especially riu tondu haha riu niho gitango gikiri macira maria maingi ona ni njui tondu we ni ukoretwo kiruta mawira maya ni njui karwere gaka ni koreagira piu tondu nyonaga woka ngona ni urahenia woka ngona ni urahenia kabia he gaciraga karigotini karathi uria kwagiriire Ngai akũrathime akwe wiki njega atuonithanie Wednesday wengi asante God bless you